Ngakũnyita ũgeni mwĩroreri thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Rũirigo rwa Wendo, na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ ũkĩrĩ thayũ na Ngai witũ nĩ agĩkũmenyereire wega. Haha nĩho tũgĩcemanagia nĩgetha tũkahota gũkorwo tũkĩirigĩra wendo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tũkambĩrĩria mũciĩ, tũgathiĩ kanitha-inĩ ona ningĩ tũgagĩũka thĩinĩ wa bũrũri, na nĩgetha tũgagĩkorwo tũkĩgitĩra wendo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Haha tũgacemania na andũ arĩa marenda kũhika, mũndũ ũhikĩte, mũndũ ũtetwo, Ona mũndũ ũtarĩ wagerereria kũhika, na arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩhiko tũkamarũmbũiya na njĩra nene mũno, nĩgetha tũgathaitĩra kĩhiko na njĩra njega. Oho nĩ tũcũthagĩrĩria arĩa mararera, nĩgetha tũkamonia ũrĩa mĩrerere mĩega ĩratũma tũgĩe na society ndũgamu, na tũkarera generation njega, na nĩgetha rũciaro rwitũ rũtikahuke, na nĩgetha rũtuĩke rwa gũkinyanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩ ndĩrakorwo ndĩna ngatho mũno nĩwe ũrathiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩtwĩrorera, especially kũrĩa mwena wa Facebook, Ũgakorwo ũgĩtwĩrorera na njĩra njega, especially kũrĩa kwa Wega TV ngakuona, ũgakorwo atĩ nĩ ũratambia ũhoro ũcio ũgakorwo ũgĩ share na kũ like page ĩyo, na ngakorwo ngĩcokia ngatho mũno mũno nĩwe mwĩroreri. Na mũthenya wa ũmũthĩ bado reke tũkorwo tũkĩaranĩria kũu mwena wa Facebook thĩinĩ wa page ya Wega TV, ũkorwo ũkĩnjarĩria na ũkĩnjĩra wĩ mwena ũrĩkũ, ona ningĩ maũndũ maya ma wendo rĩ, ũramoya na njĩra ĩhana atĩa, na ningĩ no ũgũgĩkorwo ũkĩingĩrĩra ndereti ĩrĩa tũkĩrĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ. Oho korwo ũkĩnjarĩria thĩinĩ wa account ya Wakaronji na page ya Wakaronji JC nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria kũu guothe nenda-inĩ, na hena namba ĩrĩ hau screen-inĩ yaku, onayo ũngĩtwandĩkĩra SMS kana kũrĩa kwa WhatsApp nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri yaku na njĩra njega. Ngagĩkũnyita ũgeni na mũthenya wa ũmũthĩ ngĩrĩ na ageni arĩa ngũharĩrĩirie na ngwenda mambe makorwo makĩyuga nĩgetha njoke ngwĩre tũrarĩrĩria ũhoro wa kĩ. Nĩ tondũ wambĩte kũmenya andũ arĩa moka, nĩ wendaga gũkorwo ũkĩmenya nĩ atĩa marenda gũtwĩra, nĩkĩ kĩu matũreheire. Koguo ũmũthĩ ngwenda kwamba gũkorwo magĩka introduction, nĩgetha njoke ngũtware makinya mau mangĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũkĩmenya nĩkĩ kĩu ngũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Na tũkwambĩrĩria haha, mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũhĩrĩga wa Iburahimu na ndĩna mũhĩrĩga wa Sara nĩgetha tũkorwo tũkĩithĩrania wega kũu thĩiniĩ. Koguo tũkwambĩrĩria na mũhĩrĩga wa Sara, tugaga ladies first nĩgetha tũthiĩ tũkĩrĩkĩrĩrie na mũhĩrĩga wa Iburahimu. Grace, karibu sana wĩke Asante. introduction harĩa, Thank you. kĩra mwĩroreri wĩtagwo atĩa nĩgetha tũgĩthiĩ tũthiĩte. Yeah. Mwĩroreri wa Wega TV nĩ ndakũgeithia hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Njĩtagwo Grace Mburu na ndĩ mũhonoku. Kristo nĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ. Hwainĩ wa ũmũthĩ ndoka twarie cia mĩtũrĩre ĩno, o toguo mũtarĩria witũ wa Karonji arĩkia gũtwĩra, tũkũrũmanĩrĩra na nĩ tũgũtuĩka a gũteithĩka tũrĩ ithuothe. Niĩ ngoragwo ndĩ nutritionist, no nĩ ndaragĩria andũ nginya ona ũhoro wa mĩrimũ, na ũhoro wa mĩrĩre mĩega na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ũrathime. Asante sana. Tukĩrĩ na mũgeni ũngĩ thĩinĩ wa studio ũmũthĩ gũkũ nĩ kũgemete kũgema ndirĩ ndakũrehera mũndũ wĩhumbĩte ũrĩa ehumbĩte mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩ enjoy show ya mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Asante sana. Yes. Mwĩroreri nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ũthiĩte na mbere na gũtwĩrorera thĩinĩ wa ceceni twendete twĩcagũrire twĩthurĩire na tũkenagia ĩgwĩtwo Wega TV gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Tũcemanagia nawe gũkũ tondũ nani ndĩkĩrĩ mũmemerekia gĩikaro-inĩ gĩkĩ na tabarĩra ya thingira wa mũthamaki. Na mũthenya wa ũmũthĩ nderwo nyambe nyume thingira hanini njũke gũkũ kwa rũirigo rwa wendo nĩgetha tũgerie kũirigĩra wendo na ndetwo nĩ njĩtĩkaga mũthamaki togno togno kana TT na ndigũtinda ngĩgĩtambũrũkia mũno tondũ ũmũthĩ tũtirĩ show-inĩ yakwa ũmũthĩ ndĩ show-inĩ ene na nĩ ndamaka mũno nĩ kũigua atĩ mũndũ akorwo na tension ĩ mwena ũyũ na iguo ndĩ ngona mayũ ndĩ mwena ũrĩa rĩu nginya ndĩ mwena ũyũ ndĩreyũria atĩrĩrĩ hihi wakarũnjie ngũnjũria atĩa na nĩ ngatho mũno. Asante sana. Ũguo nĩguo guest aku maiguaga na togino togino ndĩna ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka kũgemia show ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Kũrĩa thingira nĩ tũiguaga ũgĩcira maũndũ mega mũno na nĩ tũkwenda mwena ũyũ ũngĩ nakuo tũgĩkorwo tũkĩigua nakuo ũrĩa gũkorwo kũnyitĩrĩirwo Nĩguo. na ũkĩrĩ hau nĩ ngatho. Ngakĩmũnyita ũgeni karibuni sana. Asante. Mwĩroreri, kiumia kĩhetũkĩte nĩ twakorirwo tũkĩaria ũhoro wa ũrĩa athuri marathiĩ magakuĩra na kũrĩa marumu-inĩ nĩ tondũ wa kũhũthĩra ndawa cia kuongerera ũndũrũme hinya, na tũgĩkorwo tũkĩaria maũndũ maingĩ na nĩ twahutirie ũhoro wa mĩrĩre, na itaingĩrĩte thĩinĩ wa show ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ngwenda gũkorwo ngĩkwĩra atĩ we woririe kĩũria na we wandĩkire ndũmĩrĩri yaku ndũkaigue wĩna wasiwasi tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna atarani na nĩ tũgũkorwo tũkĩhutia nginya ciũria icio woririe nĩ tondũ nĩ igũkorwo ikĩringana na program ĩrĩa tũkĩrĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa ũmbani. Kũrĩa twaragia Twerekeire mũthuri mũno, na tondũ athuri nĩo maragĩkuĩra rumu mũno. No ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩithĩrania tũ cross cross ũguo, tũthiĩ kũrĩ atumia, tũthiĩ kũrĩ athuri, nĩgetha tũmenye ũmbani waumire kũ na nĩkĩ kĩratũma andũ makorwo makĩũmbana na njĩra nene mũno. Na tũkwambĩrĩria harĩa harĩ Togino Togino. Ta tũtambe ũtũthathaũrĩre ũmbani rĩ nĩ kuga atĩ, tondũ rĩtwa rĩrĩ ũmbani mwĩroreri ahota gũkira ũguo ecirie nĩ kĩũndũ twakiriĩti. Wambe ũtũtarĩrie ũmbani nĩ kuga atĩ. Nĩ ngatho mũno wa Karonji witũ, na nĩ ũraruta wĩra mwega mũno. Thank you. Harĩ kũhunjia, Nĩguo. Harĩ ũhoro wa wendo, tabarĩra ciaku nĩ njega, nĩ Thank excellent. you, thank you. Na rĩrĩa tũraria ũhoro wa ũmbani, ũmbani gũtuĩkaga nĩ wa kĩruka, na gũtuĩkaga kĩũmbani kĩũmbanaga nginya gĩ kĩoro. Na nĩ harĩ ũtiganu wĩgiĩ ũmbani na ũtharia. Rĩu ndiramenya kana ũrenda twarie ũhoro wĩgiĩ ũmbani kana ũrenda twarie ũhoro wĩgiĩ ũtharia. Tũgũthiĩ ũmbani. Tondũ ũmbani, ũmbani nĩ ũndũ ũrĩa ũreka ũkomba mũndũ naguo. Ta rĩu he mũini ũinaga, aina nyĩmbo icio ciake ũkamwenda, ũkenda mũinĩre wake. Twana niĩ nyũmbĩtwo nĩ Bahati Bukuku, ainaga ngaigua nginya kaingĩthiĩ Tanzania ndĩmũhagi kana ndĩmũgeithie, tondũ mũinĩre wake nĩ mwega. Ũcio nĩguo wĩtagwo ũmbani, tondũ ũmbani nĩ wa kĩruka. Kwĩ mũndũ ũngĩũmba na ũrĩa wĩhumbĩte, ũrĩa ũthiaga, ũrĩa wĩinaga, ũrĩa ũhana, mũmbĩre waku, mũgũnda waku, nyũmba yaku, mũciĩ waku, ciana ciaku, biacara ciaku, wĩra ũrĩa ũrutaga, maũndũ maku. Ũcio nĩguo ũmbani. Naguo ũtharia nĩ gĩko kĩrĩa kĩa wendo. Ũgakorwo mũndũ ũcio nĩ akũmba, wathiĩ to an extent wakĩria kũmbwo, mwathiĩ nginya ũrĩrĩ. Rĩu koguo kwĩ andũ makuaga ũtharia nĩ ũmbani, na kwĩ andũ makuaga ũmbani nĩ ũtharia. Koguo nĩ maũndũ merĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nderoreire mũkiuga atĩ athuri nĩ marakuĩra rumu mũno makĩgeria gũthiĩ kwĩganithia na gĩko kĩrĩa, na Gĩkũyũ gĩko kĩu, gĩko kĩu gĩtagwo ngũcũcũ. Agakorwo atĩ arageria kwĩganithia na gwĩtambũrithia nĩgetha athiĩ agĩtagwo, tondũ etagwo James rĩ, mũndũ ũrĩa mauma nake ainũka akiugaga ma Ngai Jĩmũ. One. Jĩmũ tigana nake, ũcio nĩ mũndũrũme. Atige gwĩtwo James, etagwo Jĩmũ. Rĩu koguo kũringanaga nĩ sector ĩrĩkũ tũrarongoreria ũmbani kana tũrarongoreria ũtharia. No angĩkorwo nĩ ũmbani, ũmbani nĩ mwĩtĩkĩrĩku. Nĩ tau we na niĩ twĩ ciũmbani. Toiga twĩ ciũmbani nĩkĩ? Nĩ gũkorwo niĩ rĩrĩa ndĩrerorera show yakwa, kwĩ andũ mamĩendete. Rĩrĩa we ũreka show yaku, kwĩ andũ makwendete. Rĩrĩa mũtarani witũ haha egũthiĩ kwaria ũhoro wĩgiĩ nutrition na mĩrĩre mĩega na ndawa ici aheaga athuri nĩ ũndũ wa mayũ maya, kana hihi okorwo wĩna thĩna wa constipation kana mathĩna ma nda, he kahũa akoragwo nako kega na nĩ atũhe. Na kahũa kau no nyende ũrĩkagweta nĩgetha mwĩroreri wĩ haha amenye kahũa kau angĩkaruta kũ. Ũgatiga kwĩra andũ atĩ nĩ ũkoragwo na nutrition na ndũramera kahũa angĩruta kũ. Rĩu koguo nĩgetha ũgakĩmera maũndũ ta macio. Kũrĩ o mũndũ wendete product ciaku kũringana na ũrĩa ihana, na ũcio nĩ ũmbani. No ũtharia nĩguo mũrege. Tondũ gũtuĩkaga gĩtharia kĩaga gũkua kĩonaga nganga mbute. Na angĩkorwo nĩ harĩ njĩra nguhĩ ya gũkua, the nearest way to coffin, kana njĩra ĩrĩa nguhĩ mũno ya kaburi, nĩ gũtharia, nĩ gũkoma na mũka wa mũndũ kana mũrũme wa mũndũ kana mwana wa mũndũ. Ĩyo nĩyo njĩra, ĩyo nĩyo stage ya mũico. Tondũ tugaga atĩ nĩgetha ũtuĩke mũrogi, stage ya mũico nĩ ũiru. Atĩ ũngĩtuĩka wĩ mũndũ wa ũiru biũ, atĩ that is the last stage mbere ũtuĩkĩte mũrogi. Naguo na nĩgetha ũkue, nayo stage ya mũico nĩ ũtharia. Good. Tondũ Na Ngai na nake hau nĩho ndendete tũrĩ, ũtharia. Na hau nĩho tũrĩ ũmbani na ũtharia. Nĩgetha mwĩroreri ataũkwo, na nĩwatarĩria wega twauga atĩ kũmba rĩ, nĩ kũ-attractwo nĩ kĩndũ. Na nĩho rĩu ndĩrenda tũkorwo tũgĩũka nĩgetha tũmenye mũndũ ũyũ ũ-attractagwo nĩ mũndũ ũyũ wa opposite sex, kana mũndũ ũyũ ũ-attractagwo nĩ mũtumia, nĩ mũndũrũme na ara-attractwo nĩ mũtumia. Maũndũ macio ma ũtharia nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Na Grace, tũgĩũka harĩ we rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ mathiaga magacũngĩrĩria mũthuri gũkorwo agĩthiĩ kũmbana na nja kana agĩthiĩ gũkorwo agĩtharia. Tũhũthĩre Gĩkũyũ kĩu kĩega tondũ mũthĩ twĩna Mũgĩkũyũ studio, tũrũngĩtwo tũkarũngĩka. Tũhũthĩre Gĩkũyũ kĩu kĩega kĩa ũmbani wa na ũtharia. Hĩndĩ ĩno mũndũrũme athiĩ gũtharia rĩ, nĩkĩ kĩu kĩngĩtũma gĩkorwo nĩ kĩramũcũngĩrĩria gũkorwo atĩ nĩ akuma kĩhiko-inĩ gĩake nĩgetha athiĩ agatharie na nja? Ah, mwĩroreri witũ, nĩ tũroigĩte haha mũthenya ũngĩ, nĩ harĩ maũndũ marĩa we wĩ ta mũtumia wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrora mũthuri waku namo. Ũkĩmũrora ũhoro wa nda rĩ, ta wĩciragie nda ĩyo kana ũramĩiyũria na kĩrĩa kĩagĩrĩire, kana no ahũne tu akweherere. No ahũne tu ũhoro ũcio kweherere. Yes. Aca, nĩ tũroigire ũguo ti wega. Tũrarania, tũrerana no nginya mũndũ arugĩrwo irio bacĩrĩre na irio igũthondeka mwĩrĩ wake wĩ wothe. To nda ĩno iramũthondeka, nda ciake cierĩ na iramũthondeka agakorwo onake onawe nĩ ũrakena mwĩ nake. No angĩkorwo wamũthondekera irio, irio ici warugarugania, wakobakobania, woi, ndũneka wega na nĩ ũrehenia, tondũ nawe nĩ ũgũcoka ũhinyĩrĩrĩke nĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Angĩcoka ngĩkwĩra ti irio ciothe ciũnagia nda cithondekaga mũthuri ũcio waku atuĩke mũthuri wega. Ngĩkwĩra ona angĩkorwo ndũkũhota kũrĩa nutrients iria ciagĩrĩire rĩ, ũnyone, nĩ ngũgũtarĩria makĩria. Na nĩ waigua mũthuri ũcio agweta twĩna kĩndũ kĩega. Nĩ agĩcama nĩ aigua. Karibu sana. Na tondũ no tũrĩ o hau rĩ, Grace nĩ atũtarĩria ũhoro wa mĩrĩre. Mũthuri ũtararĩa wega rĩ, no akorwo hihi akiuma na kũrĩa nja athiĩ agatharie, rĩngĩ tondũ ndaraiyũkio nĩ mũtumia wake, ndarakinyanĩria ũhoro wa gũthiĩ South Africa, ahũthĩre kiugo kĩu. Kĩu kwanja nĩ kĩega biũ. Ũhoro wa gũthiĩ South Africa rĩ, gwake ndaraiyũkio wega. Ũndũ ũyũ, tondũ nĩ mũtumia wake ũtararuga wega, nĩ acũngĩ no ũcũngĩrĩrie gũkorwo we nĩ arathiĩ na kũrĩa nja gũtharia. Ah, nĩ wega mũno wa Karonji nĩ kĩũria kĩu, na kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno. Na maita maingĩ mũthuri ti wa nda ĩmwe. Mũthuri gũtuĩkaga nĩ wa nda igĩrĩ. Nĩ arĩ nda na nĩ arĩ nda. O ta ũrĩa gũtuĩkaga mũtumia nĩ mwaki. Tondũ mũtumia nĩwe riko. Ne mariko maita maigana? Matatũ. Matatũ. Mũtumia nĩ wa mariko maita matatũ, tondũ nĩ wa riko rĩrĩa rĩrugaga, na nĩ wa riko rĩrĩ rĩkĩihũraga, na nĩ wa riko rĩrĩa rĩngĩ rĩa South Africa. Rĩu nake mũthuri akĩna South Africa nena nda ĩno ĩngĩ ya rũgongo na nena nda ĩno ĩngĩ ya kĩongo. Maita maingĩ rĩrĩa ũkuona mũthuri watuĩka nĩ ekuma nja wa kĩhiko, he maũndũ macũngagĩrĩria mũthuri gũkorwo akiuma nja wa kĩhiko. Wa mbere, irio, tondũ kwĩ mũrĩre na kwĩ mũrugĩre. Gũtingĩtuĩka gwaku ainũka na nĩ agũrĩte indo ciothe, nĩ agũrire mĩcere, nĩ agũrire mĩtu, nĩ agũrire kila kitu, no handũ ha mũrugĩre tũirio tũthaka, tondũ kĩndũ gĩthaka nĩ kĩgucagĩrĩria mũndũ, ũramũrugĩra machakura. No athiĩ kĩrabu kũrĩa kũrĩa wakonyo, arareherwo kamũtwe gathaka kena nginya tũnyanya tũigĩrĩirwo hau, tũkadekorĩtwo tũnyanya, tũgatinio raundi ũguo, kakiukamba ũguo, kainabu, kananathi, tũirio tũragucĩrĩria. Koguo mũthuri ũyũ kĩrĩa kĩamũruta mũciĩ nĩwe watuĩkire don't care. Wacoka mwathiĩ toro, handũ ha ũkĩrare wĩthambĩte wega na rĩngĩ ũkũtindĩte wĩra wa thumu, wekĩra gĩ t-shirt gĩa PNU hĩndĩ Kĩbakĩ eherire na nginya akĩhurũka na mwene njaga mũhurũkie kũndũ kwega, wĩna gĩ t-shirt gĩa ceng'enge ng'ombe kana gĩa PNU, handũ ha gwĩthamba waharũkia mathogithi. Arabu mwacoka mwathiĩ mũtarathiĩ South Africa rĩ, mũtumia arakwĩra atĩ nĩ mũrwaru. Ona nginya athuri aingĩ nĩ maraturwo nĩ haha na ti kwenda, nĩ akuhĩrĩria ehera, akaringwo, akaringwo rĩngĩ, akaringwo haha, rĩu handũ hau nĩ haratura. Ũgacoka ũkaigua nginya atumia angĩ nĩ mekĩrire matharau atĩ agakwĩra warĩkia ũhumbĩre, cokia magũrũ makwa kũrĩa moima. Kana rĩngĩ rĩrĩa mwĩ South Africa rĩ, e saruni, we nĩ njuĩrĩ arambũra, ona ngiri ciake itirĩ kũu. Na nĩ wonaga nginya ateng'eri aitũ a Kenya nĩ mendaga kugĩrĩrio tau. Ũkona mũndũ ta ũrĩa wĩtagwo Omanyala. Omanyala nĩ mũteng'eri wa bũrũri ũyũ. Atĩ rĩrĩa ambĩrĩria gũteng'era, ũkaigua akĩrwo, "Omanyala, Omanyala, Omanyala." Mũndũ ũcio no nginya acinde tondũ nĩ igĩrĩrio. No rĩu ti rĩrĩa mwĩ harĩa ũkoragia mũthuri atĩ mwĩ harĩa inyuĩ mathiko macio ũrĩa marokĩte, mũthuri ũcio kwanja ekũmena nginya mathiko. Ona mũtingĩkinya ona South Africa. Mũtingĩkinya South Africa, ona korwo mũgũthiaga Thĩka, egũkinya Juja agarũre ngari. Rĩu koguo thuru mĩario ĩrĩa ũrarĩrio nĩ mũtumia na ciĩko iria ũrarĩrio nĩ mũtumia na maũhumbĩre wa mũtumia na mĩario ĩrĩa mũtumia arakwarĩrĩria na mĩharĩrĩrie tau. Rĩngĩ ithuĩ tũrĩ athuri, atumia nĩ mũrĩ kĩo mũno na nĩ mũgũgĩtwĩrwo ũmũthĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũkorwo mwĩkĩte ũguo. Mũthuri angĩhũrĩra mũtumia thimũ ĩmwe ũguo, mũtumia age kuoya, ahũre ya kerĩ age kuoya, ndahũrage ĩngĩ. Inyuĩ mũngĩhũra thimũ ĩmwe tu ũguo twage kuoya, SMS njiguaga yaingĩra, ũgĩthiĩ gũthoma ũkona ingĩ 16 ciaingĩra, ingĩ 14, ingĩ 13. Na nĩ ngwenda kwĩra athuri, ũngĩkandĩkĩrwo message ta icio ndũkanathome. Nĩkĩ? What you don't know, it cannot hurt you. Inũka nacio mwĩre ici nĩ niĩ ũkwandĩkagĩra, thome cinyitĩrĩre hau, akĩonaga tharia ndakandĩka rĩngĩ. Grace. Grace, tũcoke kũrĩ we. Nĩ twahutĩrio mũtumia. Tambe ũtwĩre mũtumia rĩ, nĩ atĩ agĩrĩire kũrugĩra mũthuri. Wambe ũtwĩre ũhoro wa irio, nĩkĩ kĩu mũthuri agĩrĩire kũrugĩrwo akahũna wega. Tũcoke tũthiĩ ũtwĩre mwĩhumbĩre wa mũthuri abatiĩ gũikara atĩa. Ah, mwĩroreri witũ o toguo wa Karonji anjũria, ah, mĩrugĩre nĩ tofauti. Na athuri a tene marugagĩrwo irio cia kienyeji na irio cia mataha. Thaa ici gũtirĩ mũtumia ũngĩruga Ta mataha. twĩre kienyeji nĩ irĩkũ? Kienyeji ciarugagwo irio mbembe, mboco, njaĩ, njũgũ, cigatukanio ciothe nyũngũ ĩmwe. Cigacoka igekĩrwo waru, igekĩrwo nyeni, nginya marũtũ. Marũtũ thaa ici gũtirĩ mũciĩ ũrugagwo marũtũ. Gũtirĩ nginya mabakĩ. Ciekĩragwo ciothe, nyeni igatukanio tũmĩthemba we nginya kahũrũra. Irio icio no kĩrĩa ndũramenya nĩkĩ ũrarĩa, tondũ indo icio igĩire na cama biũ. No rĩu thaa ici tũraruga kamũcere, kamũcere njeri nĩko athuri mararugĩrwo. Kamũcere kau na mũthuri ũcio arĩa, yes ma nĩ akĩhũna ndeo, no ta maka ndangĩgũtha handũ. Ndangĩthiĩ Ai, kũgũtha. injini rĩngĩruruma. Rĩu wĩra ũcio nĩ twaruta wĩra mũru, tondũ mũthuri ũcio wagĩrĩire ũmũrore. Nĩũĩ nĩ waku, na ti wanyu. Na ũmenye waremwo nĩ kũmũrora neighbor nĩ egũkũrorera. Na nĩ ekũmũhũnia. Na githĩ ndatwĩra wakonyo nĩ mararuga wega harĩa Kamakis. Haya rĩu nawe wĩmenyerere. Nĩ ũkũrorerwo mũthuri. Na ndũgacoke kuga atĩ mũthuri waku nĩ ombanire. Tondũ hau nĩwe wamũtũma. Na tũrĩ o haha mĩrĩre rĩ. Ona kuongerera kiugo kĩmwe tu wa Karonji arĩ Ongerera. hau. Ah, ona rĩrĩa warĩkia kũrugĩra mũthuri irio ici wamũrugĩra wega rĩ, ona iria ingĩ mũrugĩre wega. Mũthuri arĩkia onokorwo ndanakinya harĩa ũkwendaga rĩ, tiga kũmũcinũra kũmũrĩa rĩu nĩkĩ weka. Rĩu wĩ mũthuri wa thaa cigana? Mũthuri ũcio agĩa na kĩndũ gĩtagwo low esteem, no nginya ariumagara agethe kũrĩa ekũ appreciate na kũrĩa gũtĩĩtwo. Na kũrĩa kugĩrĩrio. Yeah. Grace, tũrĩ o haha ha mĩrĩre ĩno rĩ, nĩ kũrĩ ta rĩu kũrĩ athuri matakoragwo na appetite. Nĩ kũrĩ supplement ũmaheaga mũndũ akagĩa na appetite. Then nĩ tũcokaga tũgakĩrwo ũhoro ũyũ wa gũthiĩ South Africa rĩ, nĩ ũbalancagwo nĩ hormones cia mwĩrĩ. Kwĩ ndawa ũkoragwo nacio kana supplement ũheaga mũndũ agakĩhota kũ balance hormones ciake. Kana athuri matirĩ hormones? Mwĩroreri wa Wega TV, gũtirĩ mwĩrĩ ũtarĩ hormones, na ndakwĩrire twĩna supplement icio ciothe, na nĩ tũrahe nginya athuri, nginya mũthuri akemenya na akeyenda na agatuĩka wa gũthiĩ rũgendo akarĩkia, gũtirĩ ũracokera njĩra. Ona ũrĩa ũratũraga na low sperm count, andũ acio nĩ mararuta wĩra mwega. Nginya ũngĩ ararĩ na infertility tondũ wa tũirio tũrĩa akĩrĩaga, tondũ ona atua gũgĩthiĩ athiaga ah, akahunĩra njĩra. Rĩu ũndũ ũcio wothe nĩ ũrathira na nĩ tũrateithia andũ. Na tiga rĩu ũguo, nginya nerves, ona mũthuri ũcio nĩ akoragwo na thĩna rĩngĩ wa nerves, ũkaigua rĩngĩ nĩ athire, nĩ anyitwo nĩ gĩkia. Ũngĩmwĩka atĩa nĩ anyitirwo nĩ gĩkia? Reke tũgũthondekere Tũrĩa mũthuri, tũrũgathirĩra. Reke tũgũthondekere, tũgũcokerie mũthuri ũcio waku e mũgima, e mwega, na mũthuri ũcio nawe nĩ ũkũmũkenera. Nawe watua kũmũrora rĩ, ndũkĩmũrore na ngoro ĩmwe njega, ona ũgakĩmũthekagia, ũgacimũsmairagĩra. No rĩu angĩkorwo ũrarengera mũthuri irio ũikarĩte ũũ rĩ, ai, onake nĩ ekũrigwo ciuma cia ũ. No no aciĩrore ũguo, nginya rĩrĩa ũrĩmwĩra ciuma ciake. Yes. Koguo rekei tũnyitanĩre, twake mĩciĩ na twake nginya mĩrĩre mĩega. Hormones tũra balance kuma cia tũirĩtu tũnini tũrĩa tũkoragwo na cramps, tũrĩagwo nĩ kĩongo mahinda matuo makinya. Nĩ tũrathondeka maũndũ macio mothe na tũrathondeka na mĩrĩre mĩega. Mĩrĩre ĩrĩa ĩthondeketwo ĩgatuo supplement, atĩ wona wamĩnyua ĩra address cell ciaku, mwĩrĩ waku wothe ũkahona. Good. Koguo athuri matige kwĩgwatia atĩ anga nĩ Matikegwatie. ndĩrakinya South Africa. Na tũrĩ harĩ we Togino rĩ, we mũndũrũme, Nĩguo. Nĩkĩ gĩkĩ mũroraga harĩ mũtumia ũkaigua mũtumia ũcio nĩ angenia, na mũtumia ũyũ wakwa rĩ, ũguo araikara nĩ arangenia, nĩ mĩhumbĩre, nĩ gũthera ĩ, kana nĩ atĩa? Ta tũtarĩrie, tondũ harĩ mũtumia wĩ harĩa, kĩhiko gĩake kĩerekeire gũthira na ndarĩ na knowledge rĩngĩ kĩhiko kĩu gĩake kĩraninwo nĩkĩ. Ta tũtarĩrie nĩkĩ gĩkĩ mũndũrũme kĩmũ attractaga mũno. Haya, nĩ wega mũno, na ngwĩhoka mwĩroreri witũ no arathiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Na mũthuri kana twambĩrĩrie na mũtumia, mũtumia akoragwo e connected, kana feelings cia mũtumia cikoragwo ci connected na kĩrĩa araigua. Nĩkĩo no ũkore nginya mũtumia mũthaka wĩna V8 no ena kamwana ka makara, tondũ kamwana kau mbũthĩ iria karaikia cirahehenja ũcio mũtumia, the girl in this woman akoimĩra. Nake mũthuri akoragwo e connected na kĩrĩa arona. Nĩkĩo ta rĩu mũtumia ũngĩmũria nĩ ndĩrakwenda, mũtumia oragia why, oragia kĩũria kĩmwe, why me, why now, why today? No mũthuri ũngĩũka ũnjĩre nĩ ũranyenda, ngũragia when and where. Koguo tũkoragwo twĩ ready anytime. No mũtumia akoragwo ahana njiko, no nginya ĩgwatio kahora, ĩhurutĩrwo, ĩhurutĩrwo, ĩhurutĩrwo nginya rĩrĩa ĩrĩakana. Mũthuri akoragwo ahana switch, no one touch ta agakana na ũhoro ũcio wothe ũgathira. Na nĩkĩo ũkuona mũthuri maita maingĩ tau kwĩ mũndũ wahikire kwa mũndũ nĩ ũndũ wa twara tu. Ehe. Twara tu twa moko. Arorire twara twa mũirĩtu ũcio ma akĩona tũtũma ndĩtuonagĩra gwakwa. Akĩinũkia mũtumia ũcio. Mũtumia ũcio inũkia akĩambia kũrekereria ndwara. Ambia kũrekereria ndwara rĩ, atĩ tondũ rĩu nĩ akinyire rĩ, mũthuri ndarakĩona ndwara ingĩ na kũrĩa, akambia gũcikinyĩra. Kwĩ mũndũ wakĩrorire ikũmbĩ. Rĩu ikũmbĩ nĩ rĩrĩ gathaku na haha thutha. Rĩu he mũndũ, ĩ he mũndũ arorire ikũmbĩ, akĩona kau gathakuma, ona ũngĩhitha mwana hau arũgamĩte ndangiuga. Gĩthaku kĩu nĩ kĩega, nĩ kĩgite wega. He mũndũ ũngĩ nake warorire, nĩ ngari nĩ ĩrĩ dashboard. Ngari nĩ kona dashboard haha mbere, harĩa rĩu wonagĩrwo ũguo nĩgetha ũgĩtware. Rĩu he mũndũ ũroraga dashboard, he wendaga ka dashboard kanini, he mũndũ wendaga kĩ dashboard kĩnene. Rĩu koguo rĩngĩ dashboard yake rĩ, nĩ yaroretwo wega, kana rĩongero nĩ rĩaroretwo wega. Rĩu koguo mũthuri anytime aga kana agĩa na upungufu wa kĩrĩa onete kwĩ mũka, automatically mũthuri ũcio nĩ gũthiĩ arathiĩ. Na mũthuri ũcio no agũtige wĩna kana kamwe, akaigwo nĩ nyambura wĩna ciana 8 cia maithe different. Tondũ airĩtu ana gũkũ nja nĩ moĩ mũthuri akinya arutagwo kagoti, agathaithwo, akinya kĩndũ kĩa mbere akanengerwo remote na agetwo, "Daddy, ĩkĩra station ũrĩa ũrenda." Gwaku waingĩra ũngĩoya remote, mũkaguo akwĩraga nĩ ciana cikuona gatuni kana nĩguo kuona TV. Koguo mũthuri endaga kĩndũ gĩtagwo thayũ, tondũ peace is paramount. Angĩaga thayũ gwaku, age gĩkeno gĩaku gwaku, ũkorwo wĩ naggy woman, ũkorwo wĩ ungrateful woman, ũkorwo hĩndĩ ciothe no scandals, ũkorwo hĩndĩ ciothe no manegene, kũmwĩcirĩria hihi nĩ arorũra. Anytime wathiĩ weciria mũrũme guo ena mũndũ, in one way or another, gĩkĩrĩra, tondũ ndĩ mũtarani wa kĩrĩra na ndĩ mũtonyi wa kĩrĩra, ũkoragwo wambĩtie gũ-create that woman somewhere. Koguo o wamwĩra rĩmwe ũga-create mũtwe, wamwĩra rĩngĩ ũga-create magũrũ, wathiĩ na mbere kũmũinĩra ũkamũ-create na agatuĩka mũndũ mũgima. Finally your man will go na no agagũtiga. Na no Na ũkamenya when it is too late, tondũ nĩwe wamũ-createire mũndũ ũrĩa na agĩthiĩ, tondũ atumia, gũtirĩ mũtumia ũtarĩ kĩirĩtu kĩho haha hakiri-inĩ Hakiri-inĩ. gĩkorwo na mũthuri wake. Ngai nĩ agũtũteithia. Grace, Grace, tũgĩũka harĩ we rĩ, mũtumia akũ maintain kairĩtu gaka kahikirie atĩa? Nĩ njĩra irĩkũ ngũ maintain kairĩtu gaka kahikire? Ah, mwĩroreri witũ, nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, rũci hwainĩ wa ũmũthĩ, ah, ndũkariganĩrwo mũthuri ũcio akuonaga akoria arĩcemania nawe rĩa kũhaga, tondũ wa ũrĩa wakoragwo wĩ presentĩte. Reke ona rĩu ũmũ-presentagĩre mũirĩtu ũcio onaga. Akorwo nĩ kũmũ-smilĩra, smile o ta ũrĩa amenyerete gũkuona. Akorwo nĩ kwĩhumba, ona kaba ũmwĩrage atĩrĩrĩ, "He mũndũ wakwa, na hena gakuo ndĩronire hana, tũtigĩthiĩ ũkĩrore kana nĩ kega nani." Ĩ ũkamũ-involvaga onawe ona ũkĩgũra tũkuo, na nĩgetha karĩa ngũkwĩra kau ti kega, enda wĩkĩre ka nginya haha rĩ, ndwĩkĩre. Enda wĩkĩre ka nginya harĩa thĩ, ndwĩkĩre. Kũringana na ũrĩa arenda na kũringana na ũrĩa arakwenda ũhana. Rĩu kũngĩ ndũgathiage tarĩ kũmũ-force kana tarĩ kũmũhinyĩrĩria atĩ no mũhaka ũnyende ũguo ndari, aca. No nginya ũ maintain. No nginya ũ maintain. Tũkwamba kũnyitĩrĩra hau nĩgetha twambe tũkunde maĩ. Mwĩroreri, tũthiĩte wega mũno na niĩ ndĩrathiĩ ngĩthomaga maũndũ maingĩ, na nĩ njũĩ onawe nĩ ũrathoma maũndũ maingĩ marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora, especially mwena wa mũtumia, nĩ tondũ mũndũrũme ũyũ nĩgetha athiĩ ombane na kũrĩa nja akorwo nĩ agũtharia, we nĩwe wambire gũtũma we athiĩ na kũu na atuĩke wa kũmbana. Tũgũkorwo tũgĩikĩria hanini, nĩ tũracokereria.